Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria ugi imwe kamari kia imwe nginya ka mugwanja. Endagai maundu maria ma wega inyuĩ mũtuanagĩra macira gũkũ thĩ. Rekei ũthingu ũmũtongoragie mũgĩcũrania ũhoro wa Mwathani. Mũmũcarie mwĩnyihĩtie ngoro-inĩ cianyu nĩgũkorwo onagwo nĩ arĩa matamũgeragia. Ningĩ nĩ eyonanagia kũrĩ arĩa marĩ na mwĩhoko nake. No maũndũ ma kwĩyenda nĩ matigithũkanĩte na Ngai, nake ũrĩa ũgeragia Ngai nĩ kĩrimũ. Ũũgĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkaingĩra ngoro-inĩ ĩna ungumania, kana ũingĩre mwĩrĩ-inĩ ũrĩ na thirĩ wa wĩhia. Amu Roho Mũtheru ũrĩa ũtaaranaga nĩ athũire maheni, ningĩ nĩ eheragĩra mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ategwĩcokera. Ũũgĩ nĩ roho na nĩ mũrata wa andũ, ona gũtuĩka ndohagĩra mũndũ ũrĩa ũrumaga Ngai. Mwathani onaga thĩinĩ wa mũndũ ũcio, akarora ngoro yake na agathikĩrĩria rũrĩmĩ rwake. Roho wa Ngai aihũrĩte thĩ yothe, na ũrĩa ũnyitĩrĩire indo ciothe nĩ oĩ ciugo ciothe iria ciaragio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 139 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani ndongoria ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Mwathani ndongoria ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Mwathani nĩ ũthuthurĩtie ngakĩmenya, nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa, gũikara thĩ ona gũkĩra, ũkoragwo ũkũũra-inĩ itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, rũgakĩmenya ikĩro ciakwa ciothe. Icokia: Mwathani ndongoria ũkĩndware na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe Mwathani. Nĩ ũhingĩrĩirie na thutha ona mbere, na ũgatũũra ũnjigĩrĩire guoko. Ũmenyi wĩigana ũũ ndũngĩmenyeka nĩ niĩ. Icokia: Mwathani ndongoria ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Ingĩkĩgera nakũ njũranwo na roho waku? Ingĩkĩũrĩra nakũ thenge ũthiũ-inĩ waku? Ingĩhaica ndonye kũu igũrũ, nĩkuo rĩ. Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, kũu nĩkuo rĩ. Icokia: Mwathani ndongoria ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Ingĩoyanwo na mathagu ma ũtheri gũgĩkĩa, mandware ngatũũre o iria-inĩ rĩrĩa inene, no guoko gwaku kũngĩndwara, guoko gwaku kwa ũrĩo gũikare kũnyitĩte. Icokia: Mwathani ndongoria ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngai thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ aiguithanĩtie thĩ, na nĩ atũmenyithĩtie wega atĩ nĩ amĩiguithanĩtie. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 17:1-6. Nake Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ: maũndũ ma kũhĩnga andũ no mũhaka moneke, no rĩrĩ, kaĩ ũrĩa ũtũmaga moneke arĩ thĩna-inĩ? Mũndũ ũcio nĩ kaba ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, aikio iria-inĩ, handũ ha gũtũma kamwe ga twana tũtũ kehie. Nĩ ũndũ ũcio kĩmenyagĩrĩrei ciĩko-inĩ cianyu. Mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩhia, mũkaanie, na angĩhera, muohere. Angĩkwĩhĩria mũthenya ũmwe maita 7, na o akũhĩtĩria agoka agakwĩra atĩrĩ, nĩ ndahera, no mũhaka ũmuohere. Nao atũmwo makĩĩra Mwathani atĩrĩ, tuongerere wĩtĩkio. Nake Mwathani akĩmacokeria atĩrĩ,
korwo mwina wĩtĩkio ũigana kabegũ ga karatarĩ, no mwĩre mũtĩ ũyũ wa mũkũyũ atĩrĩ, kũũrũka haha ũkehande iria-inĩ, naguo no ũmwathĩkĩre. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Roho wa Ngai aihũrĩte thĩ yothe, agĩtongoria etĩkia, amagereirie njĩra-inĩ cia wohanĩri na wendo. Nĩ Roho ũtũteithagia gũtooria magerio, na agatũhe ũũgĩ wa gũthuthuria maũndũ, nĩguo tũtigatuĩke a gũikia andũ arĩa angĩ magerio-inĩ. Nĩ Roho ũtũteithagia kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai, na gũikarania na andũ arĩa angĩ twĩna meciria na ngoro ta ya Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.